Nĩ akũrũ matanyihĩire 200 marĩ raini-inĩ metereire kuona ndagĩtarĩ mena mwĩhoko wa atĩ marĩkia gwĩka ũguo mathĩna mao maya gũkinya mũthia. Nĩ mũbango-inĩ wa Beyond Zero rungu rwa kaunti ya Naikuru ĩrĩa ĩrĩkĩtie kũrehera aikari aya motungata maya, kũrĩa thirikari ya kaunti ya Naikuru yugĩte nĩ ĩgũthiĩ na mbere gũtirĩrĩra mũbango ũyũ nĩguo muoroto waguo ũkinyanĩre. Ona nĩ ndakena mũno tondũ mũradi ũyũ nĩ ũkĩte wahingũrirwo nĩ mũtumia Uhuru wa Kenyatta. Ndawega tũkororo kũrĩa tũrĩ na nĩ twakena mũno mũno mũno, Ngai amũrathime. Kuona akũrũ aya kaingĩ nĩ makoragwo marĩ atiganĩrie na o rĩrĩ mambura ma thigũkũ ya Christmas irathiĩ na mbere gũcũnĩria, nĩ maracokire gũtugwo na iheo cia irio ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya kũmahe thigũkũ ya tene. Iheo ici irarutirwo nĩ thirikari ya kaunti ya Naikuru rungu rwa Gavana Lee Kinyanjui hamwe na MCA wa gũthukio wa itũra rĩrĩ Rose Gathoni wa Njoroge. Na nĩ ingĩhoya tu andũ a wendi mwega, mũndũ o wothe harĩa arĩ o hau jirani yaku hatingĩaga mũndũ mũkũrũ, mũndũ ũtarĩ na hinya, wĩtĩkĩre ũgĩcerehekea thigũkũ ũgayane na andũ aya aitũ nĩgetha nao makene na nĩgetha matũrathime. Kũringana na James Mwaura, abithaa kuma wabici ya gavana wa kaunti ya Naikuru, nĩ atĩ thirikari ĩyo nĩ ĩigĩte keheri-inĩ mũigana wa ciringi mirioni 6 cia gũtirĩrĩra akũrũ othe a kaunti ya Naikuru. Ũkenetie mũno nĩ tondũ niĩ ũmwe nĩ niĩ njoretwo ngoro na igũrũ ũguo o nginya ngakua ta kana gakenge ũguo ndĩ na gĩkeno kĩingĩ, onake Ngai aromũrathima na amũhe hinya mũingĩ nĩ tondũ nĩwe ũheanaga. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra rĩa Kikopey, Gilgil, kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lango.